Ni ukora wi muhonoku ngao de muhonoku ni ole ndo na nini kuhonoka bi burira ruina tiriri nguru ina ko kimu tarekengo karugano kanini tarekengo karugano kanini kamutolere ora dera turaga kamutolere ora dera turaga Nderatoraga ciara-inĩ cia mahuti Ngai araigua tha arokara ndutaku rĩu ndĩrenda kũrũithia wow thĩna wa no nĩ atigĩtie hanini gĩkonyo na gĩthondekwo biũ ngĩhona nĩahonete ũyũ Karitu nĩahonete Karitu ũrĩa Kahuni anjũria atĩrĩ ũtorĩtie ndũngĩnjĩtĩkia we nĩ ona gũgũteithĩtie nĩkũndeithĩtie mũno tondũ ndaigua nĩ ndĩrachange nginya energy ndaigua ndĩragĩa ka energy hau kabere we gũkũ nĩigua ta gũcenjetie kũndũ gũkũ we nĩ kũrwara ndĩraigua kũrwara rĩu na ndĩrenda kũira paica nja hitio nĩ malaria ndĩheo gatawa ka malaria anake ake magĩe na atumia mwĩ kaũndũ mũngĩenda kuga igũrũ warĩo ũguo Ngiwe no tugire ndio kũnyitwo tũnyitĩtwo ndoĩ nĩ kũnyitwo tũnyitĩtwo ndoĩ mũkanyitwo no macio nĩ maũndũ marĩa mũthiaga kũmũtara macio nĩ maũndũ marĩa mũthiaga kũmũtara na wendo nĩ gũtũhe maũndũ ta macio tondũ macio nĩ gũthiĩ ũkamwĩra tũhikanie kĩhikia hinya na gũkũ tũrĩ gwitũ nĩ kũnyitwo tũnyitĩtwo na nĩ ũramenya obiaci wega tũtinũkĩte kũinũka tũinũkĩte koguo ndwairu nĩ gũtũhe maũndũ ta mau na rĩu mathi akiuga mũhikani nĩ kanyau nĩ karingĩrĩra ahũrĩire mũrĩngĩti ahũrĩra mũrĩngĩti akĩrĩ ũndũ ũngĩahũrĩire mwĩndũgũ mwĩndũgũ nake twĩndũgũ no tũkĩmenane andũ nĩ makĩmenenaga toguo mũka gũtwarĩria nĩ atĩa mwakĩambia kũria mũndũ ciũria itaranyitĩka we nĩũnjũĩ wega we nĩũnjũĩ wega gĩtagwo mũritũ wenda kũria ũyũ ningĩ atuĩkire mũthirikari nĩwanyita na ciũria icio ũranjũria ndũranjũria ciũria njega okorwo no ũyũ nĩ ũmũĩ Ngũgĩ Ngũgĩ wa Karanja nĩwanyita njeka nĩ ndahĩtie aya nĩa ũrĩa Jimmy na ũngĩ na ũrĩa twagwĩtaga kuria ũyũ agũtũhe maũndũ maingĩ mũno paica na tũkora tũhoreire wega gũkũ itiguo tũkora tũhoreire wega tũtarĩ na maũndũ maingĩ nĩ inyuĩ mũgũka mũtũrehere maũndũ moru mũtiakora mũtũhoreire nĩ mũtiakora tũhoreire mũreke tũhorere o ũguo tũkũhoreire maũndũ makĩhikanio na ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ arakwĩra atĩrĩrĩ ona ũtige gũtinda ũkĩmũbanga kũinũka nĩaiganĩire gũkũ gũkũ kwĩna thayũ kũiganĩra ndinauga ũguo ndinauga ũguo ndauga atĩrĩrĩ theria ũhoro ũcio theria ũhoro ũcio ndauga atĩrĩrĩ mwakora tũhoreire na tondũ mwakora tũhoreire ũhoro wa kũinũka nĩ Ngai ũrehaga o toguo wandehera mbagi yarega kũiganĩra nguo ndamĩhe kahũ kahũ nĩ ikũiganĩra ndigua ndarotire kĩngĩ bani niĩ ngũthiĩ ngacomokerwo nĩ ngui ta inya rĩu ngona ici ndikũrĩra ici nĩ kũrwana rĩu ya mbere ndamĩnyita ũguo-rĩ ngĩthiĩ ngĩmĩnyita kamũnuka wega ĩno ĩngĩ ngĩthiĩ kũmĩnyita-rĩ ndaharũkire kanua ka mũnuka ndĩrona nĩ anoma guoko gũkũ rĩu ningĩ nĩ kũrekia ĩno ndigũkĩmĩnyitĩte biũ rĩu ningĩ nĩ kũrekia ĩno na ici ingĩ no irandũgĩra na gũkũ thutha ningĩ ngĩthiĩ kũnyita ĩno ĩngĩ ningĩ ngĩharũka oho rĩu kĩrore rĩu kũgucanĩrio nĩ ngui na ikũrũmĩte biũ ici ingĩ-rĩ no cirathiĩ reke ngwĩre ndokĩrire ndarakĩtwo nĩ moko Gĩkonyo nĩ ũĩ mũndũ ta ũcio ucio ndangĩmũmenya ndangĩmũmenya atĩa na mũrĩa nyina ũmwe ndangĩmũmenya tondũ ithuĩ tũciarĩ nĩ niĩ muhana mũthee
ana muthee ucio gwitwo kanethiti nginya kumbo gwakwa ndona ndire na ini riu kana ndaherania ngugi ndire na ini tiguo onake ombitwo atari na ini no ciarithitie kanethiti mukuru ni atwiririe atiriri nducio rangimenya ucio kumuria ciuria ucio ona kumutara uguo muramutara mukamutara maundu maundu maingi na ne mundu ukurire ucio ni mutumia mukuru muno riu baye tumitaga baye ndĩrenda ũnjĩre tona ndimiũĩ mweri uga atiriri tũgĩthire gwĩka na thikio njego mũndũ kĩritwarĩrwo rĩu gwetũ gwake nĩguo amwĩre ndaraigua amĩire tene niĩ nĩ hĩndĩ ndamĩra kerbe orogoro tutatu nikureherwo ndeheirwo aca nĩ ũhacaga ruma hau tũgũtambũre no rĩu ithe tiri ndakũnengera ciakwa cima ciake we akĩrwo ũtegũtarĩtwo ruma hau tũgũtambũre tiga gũthaka mwĩre ti gũthaka ndiakoroma ndũkĩge ũyũ kĩrũme wakĩgiria andũ arĩa angĩ haha ũragiria andũ arĩa nĩgũthiĩ ũru na ithuĩ twĩ haha Karitu keranie nĩme kamwe no ũhingũre construction account na wambĩrĩrie gũsave pole pole tondũ andũ aya aingĩ twakagĩra nĩ mũndũ wambĩrĩirie gwĩkĩra mbeca o kahora na amwe ao arĩa tũra launch project mweri ũyũ wa gatandatũ nĩ andũ arĩa tũkoretwo tũgĩka ũguo please ĩtĩkĩrai gũtũhũrĩra thimũ twĩ kũrĩa Pension Towers na baitũ ya thimũ nĩ 0729 506 506 0729 506 506